athara theri. Aikari a matura ngũrani maria marigicĩirie gĩthaka kĩa nyamũ kĩa Hell's Gate, Mount Longonot na Kedong Ranch mwena wa Naivasha no hathara maratara, na ũũ nĩ thutha wa tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda kuma kũrĩ nyamũ cia gĩthaka. Susan Gatere nĩ ũmwe wa aikari a itũra rĩrĩ agĩtarĩria ũrĩa nyamũ ici ikoretwo ikĩyumĩria o mũthenya. Na ndĩthiĩte hathara ta ya 50, na nĩ tũkoretwo tũgĩta andũ a KWS no matikoretwo magĩtũteithia. He hĩndĩ twametĩte tũrĩrĩirwo mũno na moka mokire na ndege na makiuga nĩ marora no nĩ megũka macukue, na harĩ makuire no ingĩ igĩtigara. Na nĩ cikarĩte ta ihinda rĩa mĩeri 7 na nĩ taru nĩ ciaranĩte. Rĩu nacioka mũgũnda nĩ irakorwo ciĩ nyingĩ mũno, rĩu ikarĩa mũno mbembe. Niĩ ngero ĩrĩa ngeretwo haha hakwa nĩ nene tondũ irarĩire rũthanju rũgima rwa mbembe. Ona ciaga kũrĩa no irakinyanga igoka igakinyanga. Rĩu ticio ĩrĩa iho nĩ atĩ irakinyanga kinya matharu, igagĩkinyanga matharu. Rĩu ngakĩona ona ngakĩigũra mũtumia wakwa tha tondũ rĩu ndĩrakĩrora ũguo ngona atĩ biũ nĩ tararuta wĩra wa nding'oing'o. Kũringana na Peter Njoroge, thĩna ũyũ wothe ũcũngĩrĩirio nĩ riũa inene rĩrĩa rĩgũmĩire gĩcigo gĩkĩ, na ũguo nyamũ ici ikoretwo ikĩyumĩria mĩciĩ-inĩ ya aikari na mĩgũnda gũcaria irio na maĩ. Nyamũ ici ciĩtagwo mbogo, ciothe ciumĩte rũgongo rũrĩa rwa Longonot na kũrĩa Kedong cikerekera gũkũ, tondũ kũrĩa nĩ kũrĩkĩtie kũma, nyeki nĩ yũmĩte. Rĩu ciroka ciambatanĩtie na gũkũ, na rĩu nĩ irokire na irathũkangia rĩu mbembe ciothe. Thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirie aikari kũhingaga mawĩra tene, na otaguo arutwo makoretwo magĩcererwo kũingĩra thukuru na kũinũka tene magĩtigĩra tharĩkĩra cia nyamũ ici. Rĩu ningĩ kuongerera ũhoro wa nyamũ ici iroka thaa 2 cigũkũ gĩcagi, mathaa mau ma thaa 2 nĩguo andũ maroima wĩra, nĩguo andũ marathiĩ nduka-inĩ, na rĩu nyamũ icio cigũkũ. Ũguo rĩ twĩna guoya mũno. Rĩu tũkwenda twehererio nyamũ ici. Akorwo nĩ rũcinĩ tene, nyamũ ici ona itirenda kumagara tene gũthiĩ. Mathaa ma thaa 11 nyamũ icio cirĩ o gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo ciana nĩ cianjĩrĩirie kuma nĩguo cithiaga thukuru gũkũ, tondũ cukuru cigaraigaraihu. Thukuru Nyamathi no mwana umumagariri agĩthiĩ Kĩnũngi no umumagariri. Ta rĩu niĩ wakwa nĩ mũtwaraga Kinyarami, ũnjĩra ndĩrĩcoka njoke thaa cigana na imire thaa 11. Aikari rĩu marenda rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka gũcaria kĩhonia kĩa naihenya, makiuga matukũ megũka maya gũkorwo matarĩ ona irio cia kũhonia bamĩrĩ ciao. Matwehererie nyamũ ici, na rĩu ningĩ matwĩre atĩ megũtũrĩha atĩa, tondũ tũtirĩ na irio. Mwaka ũyũ gũkũ gũtirĩ irio. Nyamũ ciothe nĩ irĩte, mbembe ciothe nĩ ndĩe, ciothe igathira, igathũkangia ona mĩberethi ĩrĩa itagĩrĩria maĩ. Na nyamũ ici citiũĩ rũgiri nĩ kĩ, yatua kũhĩtũkaga na rũgiri. Ndiĩ tũkũruta kũ irio na tũrĩrĩaga kĩ, na ciana citũ ithomaga na kĩ. Gĩtũmi ithuĩ tũtuaga nyeni ici, tũgatwara thoko karĩha kĩndũ kĩnini thukuru nĩgetha mwana waku athome. Irĩtuo ciothe marigũ makarĩo, gũkarĩo makorobia, wĩna icungwa rĩkarĩo, ona ndikĩũĩ gũkũ bũrũri ũyũ tũikaraga nĩ ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.